na Nagukena ni aria metikagia uhoro waku na matonete ni ahoru ni atoku aria marondetwo moige riria methino ta marugaime tondu nĩndĩhũgũra thamaka na ithuĩ tũkũraga tũrĩ ahotani tũtikũraga gũthira na ithuĩ twĩtĩkĩtie gũtũũra arĩa arũaru rĩu nĩ ahonu nĩ atongu arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩno ta marũgaime tondũ nĩndĩhũgũra thamaka nĩkũgĩa gũtheri kĩrĩro nĩkĩo ũtukũ rũcinĩ rũgagĩa
wethurĩire githe ndwatũmire iguru rĩhũnie Erinja Samaria kwĩng'ara ona karũĩ kawa mwĩriria Sidoni kwa mũtumia wa o Aisiraeli monete mũthiro makuĩrĩria rĩrĩa itune ĩkĩriga wanyitĩrĩire maĩ mwena ũyũ nayo makĩringa othe githe ndwatũmire iguru rĩhũnie Erinja Samaria kwĩng'ara na karũĩ kawa mwĩriria Sidoni kwa mũtumia wa matigire matũthika nĩguo tũhuke makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ onaguo tĩri watũnukĩrĩra tũgĩkunũka na matige metĩkia atĩ twĩ mbeũ Praise the Lord. Mwathani arogocwo. Geithia neighbor high five umwire ni wa bata. Yes, nitwakinya service ya Githweri Gikuyu ya muthenya wa umuthi na ni muthenya wa gikeno. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda twambĩrĩrie gĩthomo kĩa muthenya wa umuthi na rwĩmbo niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage tũkĩinithio nĩ praise team na nĩ tũgũtuĩka a kũrathimwo. Mwathani arogocwo. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ ihinda rĩa Mwathani. Praise team. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe o mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmabarana kũrĩ ũtheri na kũrĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage kwende mũno na kũiguaga o mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmabanaga kũrĩ ũtheri na kũrĩ ndingĩhota gũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage kwende mũno na kũiguage. Maũndũ-inĩ mothe rĩ cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu rĩ ũguo noguo Ngai endaga thĩinĩ wa Jesu Kristo. Kei tũcokie ngatho. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wega nĩ gũtũhe kahinda kega ka ngwatanĩro ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya tũhe kĩambĩrĩria kĩega Ngai ona kĩrĩkĩro kĩega Mwathani. Tũrathime na warie na ithuĩ Ngai nĩ twetereirie kuma kũrĩ we. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Praise team. Bwana asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haya tuanze kupiga makofi vizuri ndio tumsifu Mungu.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Kozai mwathani wa theru, Leo tumesaidia hivu, maana na mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru, mathĩ na mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. wapi shangwe kubwa na vigelegele kwa Yesu? Haya. Mwathani nĩatũhonokirie. Ndudu yaramina karania, marakara matanathira, twerie karari na ũremi. Gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru, mathĩ na mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Tũikarage na ngoro theru. Tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani, kũrĩ thĩna kana gĩkeno, rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo. Gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru, mathĩ na mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Vigelegele kwa Yesu. Haya. Ngai. Ngatho ici ndacitũma. Wathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene, ũningĩire ũrotũro kumagio, hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Ngai waku, Imanueli. Mũkĩra, mũkĩra icio. Ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa, nĩkuonete wĩ mwega, wĩ mwega, kĩambarara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Rĩrĩa woneka. Wĩra-inĩ araiga tũtingĩtwaria, ekũigua ũguo mĩrimũ mĩingĩ akare. Agĩca ekũigua ũguo, ekũigua ũguo tũrĩa twaria. Mũkĩra icio. Ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa, nĩkuonete wĩ mwega, wĩ mwega, kĩambarara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Oiyo. Arata akwa matigire. Ũguo tũrona gũtirĩ ona ũmwe, ĩngĩ ĩmaragia na mĩeũtani. Atĩ nĩ wanirie wĩra na njĩra. Mũkĩra icio. Ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa, nĩkuonete wĩ mwega, wĩ mwega, kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ruka, ruka, ruka kwa Yesu.
Mwathani nĩ ũgegetie ngoro citũ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Iria inene rĩakonire, Jorodani yakũigua ĩgĩcoka, waragĩria iga rĩkaima maaĩ andũ aku makanyua, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. niwe warĩ na Ngai agĩkũrĩrĩra mwana ndana, mũtuthũri wa irima, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. iria inene rĩakonire, Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha, waragĩria iga rĩkaima maaĩ andũ aku makanyua, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. vigelegele kwa Yesu. Haya. Ngai witũ. Ngai. Rijoriria na Ngai wanyua thiĩte kũ? Gũtinda mũthĩ mũgima, ndaigana kũmũigua, Mwathani tũhotithie. Twanĩre Ngai, tũhane o ta Elija, ũrĩa warĩ wa tene. Danieli arutwa. Ĩnda mũrĩa kĩenda mbũri, gatagatĩ-inĩ ka njũi, ũguo mũgĩe na ũũgĩ. Mwathani tũhotithie. Twanĩre Ngai, tũhane o ta Elija, ũrĩa warĩ wa tene. Kwĩruta igoko. Uamrishe kwa muziki wa Yesu mzuri. Haya. Ĩna gĩkeno ngoro-inĩ yakwa. Nĩkũgĩarata na mũthamaki, na nĩaratĩrire ndĩarĩrie, tondũ nĩaroka tũingithanio. Ũgakĩana teko igũrũ, ngĩingithanio na mũthamaki, ngageraga njĩra cia thahabu, gĩkeno gĩkoira gatabura. Rĩrĩa gũkũrio nũraneana. Mũhiki ũyũ kũrĩ mũhikania, no mũthendo akaiganĩra. Ũgakĩana ndeko igũrũ, ngĩingithanio
nacio ikanjũria kaĩ ũrokagĩra ndimeite nĩ atĩa gũcoka haha wanirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩ ũririkanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Ndanaveirana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ koguo ndianatuĩka kĩriganĩwe gũcoka haha wanirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gũcoka haha wanirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gũcokerera rĩu ona Miriamu no kumĩre nĩ ũrugĩte iria rĩrĩa itune na ciothe nacio nĩ ũnyanagĩire kuoya kĩembe ngose rĩtwa rĩaku tũine ithuothe nĩ ũnjĩkĩte wega nĩ mũkenu gũcokerera nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai mũmonogocira gũcokerera mũmonogocira gũcokerera Namenya kore bata wako kuriwe
kuna wega waku Jehova twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Thank you Jehova nĩ tondũ wa gũtwenda makĩria na gũtũiguĩra tha Mwathani. Thank you nĩ tondũ wa gũtũhe kanya kangĩ Mwathani ga gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki wa thayũ. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa gũkombarania na gũkwĩra tuwe nĩwe Ngai ũrĩa we. Nĩ tũkwenda mũno rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani. Thank you nĩ tondũ nĩ ũtũtuĩte matigari mũthenya ũyũ Ngai. Thank you nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte na maũru na mogwati maingĩ Mwathani. Jehova nĩ thank you nĩ tondũ tũratũra thĩ ihũrĩte maũru Ngai. No nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũmenyereire na ũtũhithĩte Mwathani. Nĩ tũgũtĩĩa na tũkwenda mũno kĩroko gĩkĩ mũthamaki. Mĩara we no tũkombanĩria na tũkwĩra we wiki nĩwe wagĩrĩire. We nĩwe wa gwĩkĩrĩrwo mũno Ngai. We wiki nĩwe wagĩrĩire. We Ngai mũthemba mwega nĩ tũgũthathaiya na tũkwenda mũno ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Tũgũtĩĩa mũno ithe wa maroho maitũ. Jeremia arakwĩrire nĩwe ũramũgucĩrĩirie nake aragucĩrĩrĩka Ngai. Thank you Jehova nĩ tondũ nĩwe ũratũgucĩrĩirie na kũrĩ we Mwathani. Na ithuĩ tũretĩkĩra kũgucĩrĩrĩka na kũrĩ we Ngai. Thank you nĩ kĩheo kĩa ũhonokio Mwathani. Tũrathengerera tha-inĩ ciaku mĩara we no Ngai mwega. Tũkĩhoya tu tũiguĩre tha no tũrekere Mwathani. Tũtherie mehia na maũru maitũ mothe kĩgongona gĩtheru. Kũrĩa guothe tũngĩkorwo tũthiĩte na njĩra itagĩrĩire Mwathani. Nĩ tũhoya tũiguĩre tha no tũtherie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Takasa mawazo yetu asubuhi ya leo mfalme wa ajabu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakuhimidi ni kwa sababu we ni Mungu mwaminifu. Jehova unatawala kwa nguvu na uweza mfalme wa wafalme. Umeinuliwa juu sana Jehova. Kwenye mapungufu yetu nguvu zako zinatimia mfalme wa ajabu. Ni asante ni kwa sababu we ni mwaminifu. Ni asante ni kwa sababu ya ukuu wako. Netuonete ogetuhonokia maũru-inĩ Ngai. Thank you nĩ tondũ nĩ ũtũhonoketie Mwathani. Thank you nĩ tondũ nĩ ũtharĩte mĩoyo itũ kumakia kanua-inĩ ga gĩkuũ Ngai. Nĩtũgũcokeria ngatho Mwathani. Jehova Ngai nĩ gũkoretwo na mĩtino mĩingĩ mũthamaki. Ona kĩgongona-inĩ Ngai members no monete maũru Mwathani. No nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhonoketie Ngai. Thank you nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte mũthamaki wa riri. Rimazika rambayanderere mazeke. Ribasheketerere mazia. Urihimidiwe Mungu wetu na uabudiwe ni kwa sababu we ni mwema. Twagutia ni tondũ ũrĩ Ngai mũthemba mwega. Twagutia ni tondũ nĩ wagĩrĩire mũno Ngai. Amũkĩrwo ũcio wothe Jehova. Aciakwĩtire mĩhaka. Kono mũthĩ tũrĩa muoyo. Na wagĩcoka gĩaku. Nĩguo tũkinyĩtie haha. Moyo, ingawa
irone ugatorora Morori wa Israeli Dore wa etone taro Twaruka irone toiwa Ogege tue korovega Abuke agado sito Dike ota gotareria Dike ota gotareria Dike ota gotareria Niriketa magenoria Dike ota gotareria Uguo niguo turauga na tunua twitu mathaa maya ma miaraho mwathani ati titheru ni wikite magegania thiini wa miturire itu Ngai witu na nikio mwathani utuhete mahinda maya tucokanirire nyumba-ini no yaku Ngai ni twagatha ritwa riaku mwathani ni twatugiria ritwa riaku Ngai tukiugaga we niwe Ngai uria tukwenda muno makiria mahinda-ini maya mwathani we niwe Ngai uria tukwenda gutwarana hamwe nake ngumo na ugoci irogucokerera mathaa maya ma miaraho mwathani twandikire na tunwa twitu ati gutire Ngai ungi tawe twanyitanira na athuri aria 28 aba father aria marauga utuko na muthenya ati Ngai witu guthera niwe mwathani iguru na thi gutire Ngai ungi tawe amukira ngumo na ugoci ithe witu amatu-ini twanyiha muno mbere-ini yaku Ngai mwathani turita kanitha waku Ngai witu tucokaniriire uguo watucokaniriria mwathani tukimenyaga kuna Ngai witu amatu-ini ti ati ni tuthiete na njira iria iragukenia mwathani tutihotete gukinyaniria ikero iria wendaga Ngai witu na nikio twanyiha mathaa maya mwathani Ngai witu tukienda kuhera muno makiria Ngai twakuhoya thiini wa ritwa ria Jesu ati no gitumbira ngoro ingi mwathani ngoro ya gukwenda mathaa ma miaraho tutherie na thakame iyo ya Jesu Kristo na nigetha twitikirike muno makiria mwathani tugikurutira igongona riri turakurutira Ngai utwike wa gutuigwa na wa guturathima Ngai that we are not worthy, O God, no ni undu wa tha ciaku Ngai twakuhoya ithe witu amatu-ini that no tuhe kanya kangi Ngai tuhe ni twakuhoya Ngai witu tutherie ni twakuhoya Ngai mauru mothe tutherie ni twakuhoya mwathani tunyiite hau magoro-ini maku Ngai we seek your forgiveness, O God, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twanyiha muno makiria Ngai tukiririkana kiugo giaku Ngai we niwe watwirire mwathani ati tungika kuhoya tungikagia na witikio mwathani uri igana tungikagia na witikio Ngai uri wigana mbego ya ugimbi mwathani nitukariria irema mwathani na nigatwika cia guthenga Ngai na riu thiini wa ritwa ria Jesu tukite mwathani thiini wa nyumba ino yaku tuli na maundu mwathani matiganite tuli na irema itiganite miturire-ini itu mwathani ni tuli na irema itiganite thiini wa family citu Ngai family citu itithiete uria tungienda Ngai witu ciana citu ni ciagite guthii uria tungienda mwathani marriages citu ni ithiete uria tutangienda Ngai mituri mawira maitu ni mathiete uria tutangienda O God Almighty bururi witu Jehova Ngai nduthiete uria tungiririria mwathani no ni Ngai witu amatu-ini ni uturehete thiini nyumba ino yaku Ngai twoka mwathani ni tuli na witikio twina witikio nawe Ngai na nikio twoka nyumba-ini ino Ngai na riu thiini wa ritwa ria Jesu tunataka kuamrisha milima ici Jehova Ngai iria itukomeire thiini wa miturire itu iria ikomeire family citu irema ici cia muturire irema itire ciukireire bururi witu
witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya irothenga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oh God, we are not ignorant, Father, that Jehovah Ngai witũ no tũrathimĩte Mwathani, tugaga Mwathani maũndũ matithiĩte wega Jehovah Ngai thĩinĩ wa bũrũri witũ. But we are not ignorant, oh God, that nĩ ũtũhete thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Mwathani, no ũratũhe turĩra mũthenya mũgima Ngai. Nĩ na ngatho Jehova Ngai witũ, amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa kawe kanini Ngai witũ, tũtikwenda o gũcomplain tu Mwathani, no nĩ kwenda kuona wega waku Ngai. Nĩ tũkwenda kuona kaũndũ kanini Mwathani kau ũtwĩkĩire kĩgongona gĩtheru. No nĩ atĩrĩrĩ Mwathani, maũndũ matithiĩte wega Ngai, toka thĩinĩ wa Ngai tũkiuga atĩrĩrĩ irĩma ici irotũthengera thĩinĩ wa atongoria aitũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ twendete Mwathani. Twakũhoya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũrokĩmaririkana Mwathani, ũngĩmaririkania Ngai witũ wĩra ũrĩa ũmwĩhokeire Mwathani wa kũrũgamia bũrũri ũyũ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We pray that, oh God, nĩ ũkũmaririkania Mwathani na nĩ makũgĩa na ũigĩrĩrĩki Ngai, na nĩgetha o mũndũ rita rĩake Ngai. Twambĩrĩirie na our president, oh God, mangĩririkana Mwathani wĩra ũrĩa ũmwĩhokeire Mwathani wa kũrũgamia bũrũri ũyũ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. And we pray that, oh God, as the church, oh God, that you may help us, Lord, and that you may forgive us, oh God, where we have complained. Kule Mwathani tũcomplainĩte Ngai, tũkaga kũrũgama ithenya-inĩ ritũ Ngai, na ithenya ritũ nĩ tũĩ Mwathani nĩ rĩa kũrũgamia atongoria aya Ngai witũ. Tuohere Mwathani tũrĩ ta bũrũri ta kanitha Ngai, tũteithie Ngai witũ amatu-inĩ, that we are able, oh God, to stand in our position as the church, O King of Glory. Tũiguĩre tha Mwathani nĩ twakũhoya, twĩke wega nĩ twakũhoya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Mahinda ma tũkĩte nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai, tũkĩte Mwathani tũkũnyoteire, tũkĩte Mwathani twendete kũrathimwo nĩwe, tũkĩte twendete kũhonio nĩwe Ngai. Gĩtũiguĩre tha o mũndũ rita rĩake Ngai, tũngana na mabataro maitũ Mwathani, o mũndũ rita rĩake Ngai witũ amatu-inĩ. Weka ũguo Jehova Ngai witũ, no tũrĩthiaga na mbere Mwathani na kũraha wega waku Ngai. Be with us, oh God. Holy Spirit of God, come and take control over this service, oh God. Kugerera Mwathani ndungata no amũrĩte, Mwathani etwarĩrie Jehova Ngai, twakuhoya that Holy Spirit of God, that you may take control, oh God. We want to experience you, Jehovah. Twenda gũkũigua hinya waku Ngai, tũtikwenda gũcoka o ũrĩa twaingĩra na nyũmba ĩno Mwathani, tũkwenda kuma tũiguĩte nĩ tũhonetio nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We surrender all unto you, God, in the mighty name of Jesus. Twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, tuhurire wana praise makofi. Tori ucio ũngĩ warega kũmahũrĩra makofi nĩkĩ? Mũrie ndũkahure makofi, mũrie tu arega kũhũra makofi nĩkĩ? Tuwapigie makofi vizuri. God bless you so much for that tumana section njega ya ũini na kũgoca Mwathani. God bless you so much. Ihinda rĩrĩ twenda kwarika choir, we understand na banene he kũndũ mathire, and we are happy ni arĩa meho wamesema lazima watapresent, na wanapo present ningeomba wale wako na watoto ciana iharĩrĩrio nĩguo tũtikate ihinda inene, na mũndũ wothe wĩna mwana iharĩrĩrie nĩ ũndũ wa kũhoerwo ciana. Please pray choir. Tuwapigie makofi wale waliko, tumahũrĩre makofi magĩũka.
mbarikiwe sana kwa kupresent wimbo mzuri. Si wameiba vizuri? Hata ingawa wamebaki wadogo, wamesema neno lazima riendelee. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũhoera ciana. Mũndũ wothe wĩna mwana na ciana iria ciĩ hakuhĩ nĩ ciũke praise team magĩtũtongoria na chorus. Watoto wakuje waombewe, wale wako kwa kanisa, wale wako karibu. Twana o twatene nĩ twatwarĩirwo Jesu, na warutwo a Jesu magĩtũgiria, nake akĩra manyina, reke itwana tũke kũrĩ niĩ, kũrĩ twana tũingĩ twa mabũrũri maingĩ. Reke itwana tũke kũrĩ. Ngĩciria service ĩno yoka tũrĩa tũnini mũno na nĩ tũkũgoca Ngai nĩ tondũ wao. Kanitha tũrũgame nĩgetha tũhoe. Tũkwamba kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie, ndona kũrĩ angĩ maroka. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya wothe, Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire hinya ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe, nĩ akaima kũu oke gũkwacirĩria arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Twĩ mbere-inĩ yaku Mwathani, twĩna ngatho nyingĩ nĩ tondũ wa gũtũrathima na iheo cia goro cia ciana. Rĩĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrokumio. Na ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩandĩkĩtwo atĩ wakũririo ũkĩendagwo nĩ Ngai ona andũ, nĩguo twahoera ciana ici citũ Mwathani, atĩ nĩ megũkora makĩendagwo nĩ Ngai ona andũ, nĩgetha magakinyĩra iroto ciao na cioneki ciao, to the glory and honor of your name. Na rĩu twanĩrĩra twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ atĩ gũtirĩ mũguĩ wa mbara ona ũmwe ũrĩa ũharĩirio igũrũ rĩa ciana citũ ũgatuĩka wa kũgacĩra. And we right now confute every tongue that raises itself above the knowledge of God, in the mighty name of Jesus. Rĩu nĩ twamarĩria wega waku na kĩrathimo gĩaku. Our Father and our God, we raise up an altar for our children. Atĩ kĩgongona kĩa Ngai Ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru nĩkĩo kĩrĩmaragĩrĩria, na atĩ gũtirĩ kĩgongona kĩngĩ kĩngĩmetĩkĩra, in the name of Jesus. Gĩkĩ nĩ kĩrĩmaragĩrĩria in their presence and in their absence, in the name of the Lord. Twahoera aciari ao Mwathani atĩ wĩtĩkĩre kũmatuga na irathimo nyingĩ, nĩgetha ciana ici itikagage kĩndũ kĩega thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Nĩkĩo twarie kĩrathimo kĩa ũgima wa mwĩrĩ, kĩrathimo kĩa provisions yaku Ngai, to the glory and honor of your name. Rĩu aya makiumara makĩhũndũka twameta arathime, na gũtirĩ mũndũ ũngĩmaruma. Kĩigue ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio Mwathani thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya, ningĩ twacokia ngatho, and the church say amen. We can appreciate our children magĩthiĩ gũikara thĩ in the name of Jesus. God bless you. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega, ciana ikũre ciũĩ Ngai na Ngai atuĩke wa kũmarathima. God bless you. Twakinya ihinda rĩngĩ rĩa kwanĩrĩrwo marĩa me mbere itũ na Elder Kimani.
Bwana asifiwe. Mwathani eheo goshi. Mutikege idio. Praise the Lord. Amen. Amen. Nigwenda kuyaka mweke gaka haduini ha our parish minister, the LCC chair, the elders and the LCC at large kumukaribisha thini wa muthenya wa umuthi kana service ito ya Gikuyu iri gatagati ka mweri uyu wa gatatu. Hugukira ucio murigainie mwire karibu sana. Thank you. On the other hand, tungependa kutabua wageni wetu. Kama wewe ni mgeni na umetembelea sisi, tafadhali simama tuweze kukukaribisha vizuri. Kama tunaye mgeni, wakubalia kusimama wageni wetu. Yes, naona tuko na wageni pale. Tuko na wageni on behalf ndona kwa nini muno jitekelia tuhe praise and worship watukaribishie wageni wetu. Praise team tuwakaribishe. Nitwendete ageni aria matogenagĩra ageni oitu mwiigwe mwimucie. Nitwendete ageni aria matogenagĩra ageni aitu mwiigwe mwimucie. nitukwenda kumugeithia oya imoko mutugeithie. nitukwenda kumugeithia oya imoko mutugeithie. Nitwendete ageni aria matugenagĩra ageni aitu mwiigwe mwimucie. Asante sana praise team. God bless you. Wageni wetu, asante, tunawakaribisha kwa kuamua kuja kusoma nasi. Na kama mmefurahishwa nasi, after the service tutarudi hapa nyuma, na mkiona ya kwamba mngependa kusoma nasi ama kujiandikisha katika hili kanisa, utarudi hapa nyuma upate kuona wazee wa kanisa na watafanya hivyo. Pamoja na hayo, tunawakaribisha wale wote ambao wanatutazama katika mitandao yetu. Karibuni sana tuweze kubarikiwa na Mungu pamoja. Kwa mchungaji wetu siku ya leo, Reverend Muchagi, karibu sana. Muthenya umuthi maria tuna muone wa mbere, tunawashukuru sana aria metekirire guka nigetha tunyitanire irio cia Mwathani. Tunawashukuru sana. Undu ungi ni ati twarikia githomo gia Gikuyu, twina special LCC meeting nitu kwadamana sisi wote aliothe mari members LCC tugufuatana thini wa procession nigetha tuthi vestry twaranirie maundu mehomeri. Mweri 23 ni usadi no turorete nitugakorwo na Presbytery Fellowship kuria Kariubangi South, na ithuothe nitugathi kou. Koguo fellowships tutigakorwo twina cio ta kawaida, kwa toga fellowship Kariubangi South. Mweri 3 wa kana turia tukoretwo tukimuririkania ni ati nitugoka gucokia ngatho, tucokerie Mwathani ngatho ni tondu wa haha tukinyitie, ni tondu wa maundu maria twikire na maundu maingi maria tuonete agitwikira. So district tuguthi na mbere kwihaririria ni tondu tukarehe Thanksgiving shitu na district mweri 3 wa kana. Kuma kuri Christian Education Desk mara turirikania ati still marina sermon books no marathi na mbere guciendia haria desk yao haria nja, na ibuku rimwe ni ciringi 300, na magaturirikania ati still ni marina stickers
ungikira ngari-inĩ yaku ona kana bibilia-inĩ yaku kana handũ na gĩcicio-inĩ ũngĩenda gũ-stick na marendia ciringi 50 magatũria atĩrĩrĩ tũmanyitĩrĩre na tũmagũrĩre nĩ tondũ twamagũrĩra nĩ twama-support. On the same nĩ marĩ na kandi mandĩkĩte magĩtũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũmanyitĩrĩra mũthenya wa Sunday, makauga PCS Ociani Church, the Oasis of Love, we are deeply grateful for the moral and financial support you accorded us on the Christian Education Sunday. This will go long way in financing our annual programs and activities. Your generosity is truly appreciated, and we are thankful for your kindness. May the Lord bless you all from the Christian Education team. Nĩ tũrĩ na mũmemba witũ ũretwo Ruce wa Mathenge, okorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ etĩkĩre kũrũgama. Ruce Mathenge, where are you? Yes, nĩwe ũcio ũrũgamĩte ũguo. Nĩ aratũria na gĩtĩo tũrĩ ta members kanitha ũyũ wa Sociani, twĩtĩkĩre kũmũnyitĩrĩra tũhana ta members a committee ya ũhiki wake, tondũ nĩ araharĩrĩria ũhiki ica ikuhĩ, na kwoguo rĩ nĩ tũgũtigwo thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, tũgũthiĩ harĩa dining hall ya cukuru, tũcemanie hau tũrĩkanĩre, twaranĩrie ũrĩa tũngĩhota kũmũnyitĩrĩra thĩinĩ wa ũhiki wake. Asante sana. Keti chini. Nĩtũramũria twĩtĩkĩre kũmũnyitĩrĩra nĩ tondũ nĩ ũmwe witũ. Nĩ kũrĩ na vacancies thĩinĩ wa United Winner Circle, vacancy of administration admin kana HR officer, record management officer, business development or marketing officer, credit officer, recovery officer, and accounts assistant. Na gĩkorwo ũrĩ interested, no ũrie either your elder kana one of the LCC member, nĩ tondũ ena itangatho rĩu thimũ-inĩ yake, na deadline nĩ mweri 23 this month of March. From the district fellowships, Baraka district marorio macemanie kĩrathi gĩkĩ kĩa mbere kĩa Ihiga after the service. Busara district megũcemania kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ ici cia Ihiga. Harisi district megũcemania kĩu kĩngĩ gĩa gatatũ. Nayo Upendo district megũcemania kĩu kĩngĩ kĩa mũico. Nao Komarok district megũcemania gwa teens. Nao Dawabu district macemanie kĩrathi gĩa kerĩ kĩa mabati iria njorotete harĩ ũguo. Ũguo nĩguo tũgwĩka, na mweka ũguo Ngai atũrathime na ngĩtiriha. Andũ maroraga o mbere, makona maũndũ marĩa mangĩenda kũ-achieve, makona maũndũ marĩa manene merirĩirie kuona na kũgĩa, na makona andũ arĩa me mbere yao. No mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩciria ũhoro wa gũcokia ngatho, nĩ ngwenda wĩcirie rĩmwe kwĩhũgũra na thutha, wone nĩ igana ũtigĩte na thutha. Na hĩndĩ ĩrĩa wehũgũra na thutha, mũndũ nĩonaga we ũrarĩrio nĩ kĩratũ, na kũrĩ nginya ũtarĩ na kũgũrũ gwa gwĩkĩra kĩratũ kĩu. Kũrĩ wehũgũra na thutha, nĩ ũkuona kũrĩ ũngĩ ara struggle for oxygen, na we ũrahuhia freely, no ũrona maũndũ marĩa manene, ũkariganĩrwo nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũrĩa ũngĩciria na ũtuaga atĩ nĩ tũnini, ũkariganĩrwo nĩ gũcokia ngatho. So wĩhũgũrage na thutha, ũkona raini ũrĩa ĩrĩ ndaihu, ũkona ndũrĩ thutha, ũkagĩa na kanya ga gũcokeria Mwathani ngatho. Nĩtagwo Kĩmani Joseph, nĩhonokete na Jesũ nĩ Mwathani. Okorwo nĩ harĩ mangĩ no tũkũmwĩra. God bless us. God bless you, our elder, for nĩ ũndũ wa matangatho mega
nĩ twaigua marĩa me maitũ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Kaĩ andũ magĩa kĩeha ta geithio ũcio ũngĩ ũmwĩre tarora marĩa arĩa ũtigĩte thutha waku, no mwĩre nĩ mũrathime nĩ Jesu. Bwana asifiwe. Ũngĩciria marĩa me thutha waku no wone ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩguo mwarimũ. Bwana asifiwe. Ndenda twĩharĩrie tũgĩthomerwo mathoma maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ithoma ritũ rĩa mbere tũgũthomerwo ibuku rĩa Thaburi 116 kwambia 12 nginya 15. Nĩ mũthomi witũ mwega mũno wa Gĩkũyũ etagwo Elda Wairimu wa Marũkĩ. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũgũthomerwo mabuatanĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Luke 17:11 to 19. Nĩ mũthomi witũ Elda Ruth wa Mũirũ, na Ngai amũrathime. Bwana Yesu asifiwe. Ithoma rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 116 tũkwanjia kamwari ga 12 nginya 15. Psalms 116 from verse 12 to verse 15. Nĩkĩ ngũgũthukĩra nakĩo Jehova? Nĩkĩ ngũgũthukĩra Jehova nakĩo nĩ ũndũ wa wega wake wothe ũrĩa anjĩkĩte? Nĩngũoya gĩkombe kĩrĩa kĩa ũhonokio, thathaiye rĩĩtwa rĩa Jehova. Ngũkĩhingĩria Jehova mĩĩhĩtwa ĩrĩa ndehĩtire kũhingia, ndĩmĩhingie andũ ake othe marĩ ho. Arĩa marĩ ũiguano nake-rĩ, ikua rĩao nĩ ũndũ wĩ bata maitho-inĩ ma Jehova. Tũgũkinyia hau, ithoma rĩa kerĩ nĩ rĩgũthiĩ na mbere. Njĩtagwo Wairimu wa Marũkĩ. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithoma ritũ rĩa kerĩ roima Luka 17 kuma hau 11 nginya 17. Luka 17 kuma 11 kinya 19 na nĩ ngũthoma. Na gũkinya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga Jerusalemu, agĩtuĩkania Samaria na Galili, na agĩtonya mũciĩ ũmwe, agĩtũngwo nĩ arũme 10 marwarĩte mangũ, na marũgamĩte haraya, makĩanĩrĩra na mũgambo mũnene, makiuga atĩrĩrĩ, Jesu mũnene witũ, tũiguĩre tha. Nake amona akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga makĩhonio magĩthera. Na ũmwe wao ona atĩ nĩ ahonetio, akĩhũndũka agĩkumagia Ngai na mũgambo mũnene, agĩturumithia ũthiũ thĩ o magũrũ-inĩ ma Jesu, akĩmũcokeria ngatho. Nake arĩ Mũsamaria. Nake Jesu agĩcokia akiuga atĩrĩ, githĩ othe 10 matinatherio? Kaĩ acio angĩ 9 marĩ ha? Githĩ tũtinagĩkorwo mũndũ wao ũcokete gũkumia Ngai tiga ũyũ mũgeni? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra wĩthiĩre, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhonie. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Ruth wa Mũirũ. Mwathani mũhonokia wa ngoro yakwa. Bwana awabariki. Amen, amen. Mwathani arogocwo. Matũthomera wega mũno na Ngai amũrathime. Ndenda tũrũgame ithuothe tũinithio nĩ praise team nĩguo twĩthagathage kũigua kiugo kĩa Ngai. Tũrũgame na igũrũ tũinithio rwĩmbo. Mũhunjia atũhe kiugo.
gũthoma thomete ũhoro waku matũ makwa makaigua ngumo yaku maitho makerorera mawĩko maku Ngai ngakũgoca ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca ngaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca nĩwe werire maĩ merere maĩ ya Isiraeli mahĩtũke mũthenya wĩ itu-inĩ gwatuka wĩ gĩtugĩ-inĩ kĩa mwaki ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca ngaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca mawĩko marĩa Jehova waneka matũragia kuuma tene na tene mũrata waku Musa nĩ mũira waku Ngai nĩeyoneire ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca ngaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca ona niĩ nĩnyonete ũhoti waku mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩkuonete nĩwe mũndũ wĩrĩri nĩũtharaga muoyo wakwa ũgwati-inĩ ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca Wapi makofi, makofi. ngakũgoca ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca Ĩni ndorora irĩma-inĩ ngakũgoca ngaikia maitho Ĩni ngakũgoca ndona mũtambũrũko Wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca Ĩna ngatho nĩ ũndũ wa muoyo wĩkĩte wega Ningĩ thayũ wa ngoro wĩkĩte wega Wĩna ngatho nĩ ũndũ wa muoyo wĩkĩte wega Ona ningĩ thayũ wa ngoro wĩkĩte wega Gĩtũ-inĩ tuge kana nĩ wagĩrĩire Yesu cani hallelujah Yohana tarĩ wĩkĩte wega Gĩtũ-inĩ tuge kana nĩ wagĩrĩire irio Yohana tarĩ wĩkĩte wega Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania Mehaso ciothe twĩna Ngai wakwa wĩ wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania Wapeso ciothe Ngai wakwa wĩ wa magegania Mabarario wĩ wa magegania Haya mikono juu Mikono juu Mabarario wĩ wa magegania Mabarario wĩ wa magegania Mikono juu Mabarario wĩ wa magegania Orogerwa Orogero wĩ wa magegania Orogero Haya sociale twende Orogerwa Orogero wĩ wa magegania Haya sociale twende Orogero Orogero wĩ wa magegania Orogerwa Orogero wĩ wa magegania Orogero Ngai we nĩ ũtũroraga na ritho rĩiyũirwo nĩ tha rĩrĩa tũkinyagĩrĩrio tuirwo ũtukũ rĩrĩa twĩ toro rĩrĩa tũrangagĩra atĩna kwaroka ũkĩoga tũrikari ĩkumagia wĩra ũrĩa riũa kinya ithũĩro rĩarĩo rĩtware Jehova Ngai rĩrogo ĩkumagia wĩra ũrĩa riũa kinya ithũĩro rĩarĩo rĩtware Jehova Ngai rĩrogo mũndũ mũra
mwathani nacio ciugo kanua gakwa na mathuguda ma ngoro yakwa marĩa ũtĩkĩrĩka harĩ we nĩgetha ciana ciaku ihũnĩre metha-inĩ yaku thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tunaweza tukaketi kwa uwepo wa Bwana. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Mũcangi David Jesu na twĩ ndũgũ tondũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha na kũndua mwana wake na ndungata yake. Nĩngũkĩgoca Ngai nĩ kũhe mweke ũngĩ wa gũka nĩgetha twaranĩrie kiugo kĩa Ngai kĩrĩga gũkũ last year, na nĩngũgoca Ngai nĩ mweke ũngĩ Ngai atũhete. Elda Karanja nafikiria anajua ni nini nasumbua, gari iko hapo karibu, kindly attend to it. Daumĩte thaya ngĩũka gũkũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na ũmũthĩ nyumĩte kũrĩa Nyandarua Presbytery Parish ya Flyover nĩkuo ndĩratungata. Nĩ hĩndĩ ndĩraninire mĩeri ĩrĩ kuo na nashukuru Bwana kwa umbali huu. Tũraria ũhoro wa ngatho gĩthũngũ tũkuga thankfulness kana giving thanks to God. Thankfulness kana giving thanks to God. Ũhoro wa ngatho. Njikarĩte harĩa thĩ tũkĩina rwĩmbo rwa gũthagathaga ngoro citũ nĩ ndaririkana ũhoro wa pillars ithano cia kanitha ũyũ, the 5 pillars of the Presbyterian Church. Ũngĩkorwo riganĩirwo no tũririkananie na ihenya. Pillar number 1 nĩ kiugo kĩa Ngai, ĩrĩa thĩinĩ wa practice and procedure tũmetaga it is the supreme law. Kiugo kĩa Ngai gĩkĩ, the supreme law, is pillar number 1 na nĩyo ĩrĩa tũtĩĩte mũno. Ũngĩrora ngũgeria kũrora podium citũ kana ciĩna, yes, ũngĩrora logo ĩno itũ harĩa thĩ base yayo ĩkoragwo ĩkarĩire kĩrĩkanĩro na no gĩcore hau thĩ, nĩkĩo tugaga it is the supreme law of our church, the Bible. Number 2 pillar nĩ practice and procedure, nĩ watho ũrĩa tũhũthagĩra. Practice and procedure nĩ buku ĩho mo Presbyterian wothe agĩrĩirwo kũmĩrora, na makĩria arĩa makoragwo thĩinĩ wa ũtongoria nĩ wega mũno gwĩ familiarize na ibuku rĩu. Practice and procedure is a very important pillar. Number 3 tũkoragwo na kĩndũ twĩtaga traditions, mĩkĩre itũ ya maũndũ, ũndũire witũ, our traditions citũ. Kwĩna maũndũ matandĩkĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ, kwĩna maũndũ matarĩ thĩinĩ wa practice and procedure, no kwĩna maũndũ me thĩinĩ me ũndũire-inĩ witũ. For example, tukiuma vestry tutongoragio nĩ kĩrĩkanĩro kĩhingũrĩtwo na andũ arĩa makiumĩte thutha maumanaga erĩ. Tũgacokia kĩrĩkanĩro gĩkĩhinge na mũtaratara no ũcio. Na mũtaratara nĩ ũcio nĩ atĩ rĩrĩa mũtungatĩrie kuo niwe wĩ thutha wa procession ĩyo. There is quite a lot of learning from the same. It's our tradition. Na nĩkĩo mũthĩ ndĩraria topic ĩno ĩrĩ part of our tradition, tondũ kanitha ũyũ witũ every first Sunday of April, Sunday ya mbere ya April, nĩ mũtugo witũ na nĩ ũndũire witũ na ni Sunday ambayo imewekwa kando ni ũndũ wa kũgatha Ngai na kũmũcokeria ngatho. Hallelujah. Ũguo tũreharĩrĩria rĩu nĩ tondũ wa Sunday ĩyo na no kĩrĩa tũgĩthagathage wega tondũ nĩ mũtugo witũ. If you subscribe to be a Presbyterian, nĩ wega ũmenye tũrahingia a part of our tradition ya ũrĩa kanitha wathanĩte. The very first Sunday of April nĩ mũthenya witũ wa ngatho across the board, kũndũ guothe, rũgongo-inĩ na kĩanda na rũgũrũ na itherero, is part of our tradition. Pillar number 4 tũmĩtaga minutes. Rĩu andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa group itiganĩte, minutes nĩ cia bata mũno na nĩkĩo arĩ wega arĩa makoragwo thĩinĩ wa ikundi korora minutes wega na cikaigwo na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Whether nĩ gĩkundi kana nĩ session kana nĩkũ, minutes nĩ cia bata mũno. They form part of our pillars. Na minute ĩkũhĩtũka nĩ njega mũno
na kanitha witũ nĩ tugaga minute ĩcenjagio na kĩ nenge no ĩcenjio nenge tondũ minute ĩkũhĩtũka nĩ ya bata mũno whether nĩ ũgwĩtĩkania nayo kana ndũgwĩtĩkania nayo. Minute is very very important. Finally nĩ resolution. Pila ya mũico ĩtagwo resolution. Na kĩmera gĩkĩ resolution ĩrĩa ĩrarĩa ngĩhũthĩra ruga rwa rũthiomi rwa kĩrĩu. Resolution ĩrĩa ĩrarĩa kĩmera gĩkĩ nĩ arĩa ithe witũ aya ndĩrona magemete ona itambaya atĩ tene nĩ tũrarĩ na mĩkana mwarĩ wa ithe witũ gĩkinya mĩaka 55 rĩu ũhoro ũcio nĩ weherera. Rĩu resolution ĩrĩa ĩrarĩa nĩ atĩ rĩu gũtira makania mĩaka kana wĩna matukũ maigana. Rĩu Mwathani nĩ aheanĩte wĩigĩrĩrĩki na akaheana mweke ũcio wa gũtungata. Ndĩrona arĩa ithe witũ magĩcimairwo karĩ inyuĩ mũrakinyĩrĩrwo nĩ ũtugi. Mwathani arogocwo, Mwathani arokĩmwĩka wega. Resolution atĩ kanitha ũgaikara thĩ thutha wa kũrora maũndũ matiganĩte magaikara thĩ magacira atĩ no ithuĩ twaigire cira ũyũ no ithuĩ twahĩtũkirio na nĩ twacoka ho nĩgetha tũgarũrĩre. Rĩu macio icio ciuma by the way harĩa ngwenda tũrore mũno nĩ harĩa tradition itũ ya ngatho mweri wa kana Sunday ya mbere. Kwa hivyo nĩ mũtugo witũ nĩ ũndũire witũ gũcokia ngatho. Kana hiya amen. Ndũgeithie cio mũrigainio mũrore maitho-inĩ no mũcimairĩre mũgeithie tu mwĩre nĩ ũndũire witũ gũka gũcokia ngatho. Hallelujah. It is our tradition to come and give thanks to God mweri wa kana. Now ciugo iria tũgũtongoretio nacio thĩinĩ wa Thesalonike wa mbere 5:18 yugaga atĩrĩrĩ maũndũ-inĩ mothe cokagĩriai Ngai ngatho. In everything give thanks to God. Ndenda ũmerie ũguo na wĩcirie ciugo icio no wanacimenya no ndenda ũcirikĩrie no cithagumie na njĩra ya mwanya ũmũthĩ. That in everything we give thanks to God. I am not ignorant of the fact that when andũ maragerera Isaiah 43 yugaga atĩrĩrĩ ona ingĩtuĩka nĩ ngũgerera maĩ-inĩ ma mũiyũro matikanindania ona ingĩgerera mwaki-inĩ ndũkanjina ona ndikanunga ndogo. Daudi akauga thĩinĩ wa Thaburi 23 atĩ ingĩgerera mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra nĩ gũkorwo wĩ hamwe naniĩ. Thiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩcio igũtũma makũke. Sociani hallelujah. Gũtira makania kũrĩa ũragerera no ũmũthĩ ndoke gũkũringĩrĩria and to challenge you in whatever situation you are going through. Ũmũthĩ tũroka kwĩra Mwathani nĩ agĩrĩire ũrogocwo ũrokumio. Kũririkania mũndũ wa Ngai atĩ ona maũndũ marĩa ũragerera matiratũma Ngai eherere gĩtĩ-inĩ kĩa tha. God is still remain God na ndenyenyagio nĩ maũndũ kana nĩ ũragerera ũritũ-inĩ. He is still the Lord. Nĩkĩo tũrauga in everything. Praise the Lord. Ona andũ a Kenya thirikari ĩno ya Kasongo no tũgũcokia ngatho. Sociani hello. Ona SHA na SHIF na demo ona itiramenyeka anga SHA na SHIF anga nginya gũtiramenyeka kũraikara atĩa. We will still praise the Lord in all circumstances. Come on church, hallelujah. In all circumstances. Ũmũthĩ ndaingĩra nĩ ndĩriwo nĩ kwarĩ na kĩamũrano Sunday ndonete mitandao-inĩ hanini arĩ ithe witũ aratakwa Bwana Karanja na Peterson na mwarĩ wa ithe witũ ndungata ya Ngai watũtongoria wega na mahoya kĩamũrano. Rĩu ndĩmũririkania atĩrĩrĩ hĩndĩ yakinya ta ĩyo na nĩngugĩte ũguo gĩthũngũ-inĩ nĩ gũkoragwo na njũkanĩrĩria tondũ akorwo nĩ ũriganĩirwo rĩ nĩ twamũranaga nĩ tondũ wa itũmi cigana ũna. Kwamũrana ngũririkanie na ihenya ũndũ wa mbere twamũranaga kũgĩaga na vacancy nĩ tondũ wa maũndũ maigana ũna. Number 1 tũngĩ lose one of the elders ithe gũtiaga na vacancy. Number 2 nĩ twamũranaga district ĩngĩneneha tuone mweke wa kũmĩatũra tondũ kũringana na practice and procedure elder ũmwe abatie kũrĩithia 12 families
no rimwe tukoraga cie nyingi ogwo ingeneneha nĩ ciatũranagio gũkagĩa na vacancy. Number 3, nĩ tũgĩaga na vacancy elder age transfer. Rĩu aya itũ no matransfer mathiĩ parish ingĩ kana presbytery ingĩ, no tũgĩa na vacancy na no tũtuĩke a kwamũrana rĩngĩ. The other one, elder angĩkorwo thĩinĩ wa discipline, discipline cases, discipline issues, na rĩu elder ũcio tuĩke nĩ akũrũgamia wĩra, nĩ kũgĩaga na mweke ũngĩ wa kwamũrana. Na hene ĩngĩ ya gatano itegũtinda ngĩgweta. Rĩu maũndũ maya mekĩkarĩ in either of those, and especially rĩrĩa kwagĩa na expansion, nĩ kwarama mũno rĩ, nĩ tũkũgĩania rĩ, nĩ tũroraga mĩhaka. Hello, district ĩno nĩ nene, no kinya yatũranio. Rĩu githĩ tũkinya tũranie mũhaka ũkũgera ha. Rĩu reke ngwĩre thĩna ũrĩa ũkoragwo kuo, and through experience, rĩu no ngwĩre through experience, gũkoragwo na njũkanĩrĩria, gũkoragwo na haro, gũkoragwo na lobbying, gũkoragwo na siasa, gũkoragwo na gũthecana na kũinganĩrĩra, gũkoragwo na, for lack of a better word, rĩu maũndũ macio mothe, rĩu rĩrĩa njĩrĩo nĩ mũramũranire, I can imagine, no ciamani sociani nĩ kwega, haleluya, sociani nĩ kwega, nĩ kũrathime, matirĩ maũndũ ta macio, nĩ ngũmahoera mwega wa, mothio macio rĩa mandora, you are suspects, maũndũ macio, you are suspects, I am suspecting you, maũndũ macio rĩa mwandora, rĩu nĩ mũrekũĩrwo, atĩ maũndũ macio maya gũkorwo mekuo, tuoke kwana na kuga atĩrĩrĩ, handũ ha gũtetarĩ, na gũkayakayania rĩ, na gũikania twara maitho rĩ, na kuga tũtingĩthiĩ kũmwena ũyũ rĩ, nĩ tweheranio na ũyũ rĩ, twambe tũgoce Ngai na tũmwĩre nĩ wega, nĩ gũtũhe mweke wa kuongererwo aruti a wĩra wa Ngai. Come on, praise the Lord. In every, come on, praise the Lord. I can tell mutina nyenda ngiuga ũguo, no guo nĩguo kũrĩ, tina nyenda, no guo nĩguo kũrĩ. Rĩu thĩna ũrĩa ũngĩ ũkoragwo ho nĩ atĩ nĩ mũrenyitire eroda wanyu mũno, tondũ nĩ mũraigua ta aramũteithia, ta wokaga na inyuĩ mũno, no rĩu session nĩ yathana na nĩ auga no kinye here. By the way, PDA nĩ njega, ona wagĩrĩre kũ, mĩaka nĩ igana. Hallelujah. Ciama nĩ mũrata wakwa, ũgĩthonorere andũ aya umetire umeyambararĩrie ciama nĩ kũrikania mĩaka nĩ igana, ũrugarĩ wa gateka wĩke atĩa. Ũguo na district noguo, na tugire these are part of our tradition. Maũndũ-inĩ maya mothe rĩ, andũ a sociani rekei tũgathe Ngai, nĩgetha tũheane mweke wa ndungata cia Ngai. Ngai rĩu ta rĩu kanda ici ciakwa arata yakwa, rĩu mangĩthiĩ kũndũ maregwo rĩ, tondũ nĩ kũrĩa ngacece ciamani ararĩrĩ, matirona tangĩhota kũingĩra iratũ-inĩ ciake rĩ, Ngai, wega wa Ngai, ũtugi wa Ngai ũromũigana. Members, I come to declare, we have come to bless the Lord, na kũmũgoca, na kũmwambararia in a situation as this, in the name of Jesus. Na rĩu mũngĩtĩkĩria elders nĩ ngũmũhoera, tondũ nĩ period ya transition. It's not easy. I've been there. It's not easy. Wega wa Ngai ũromũigana. Hallelujah. This transition. Na nĩ ngũmũhoera atĩ wathiĩ kũrĩa ũgũthiĩ, ndũgũthiĩ kũingĩra iratũ-inĩ cia mũndũ. Ndũngĩiganĩra. Ndũgũthiĩ kũingĩra iratũ-inĩ cia mũndũ wĩna ciaku. Na inyuĩ mũthikĩrĩrie, eroda ũcio mũrareherwo, ndanoga kũingĩra iratũ-inĩ cia ũcio mũrarĩ nake. Ena iratũ ciake we mwene. Come on, praise the Lord. Rĩu maũndũ maya ndĩramwĩra mũtungatĩri wanyu no harĩ mwekuga. No thikĩrĩrie, na ndigũtũmĩtwo, by the way, ndigũtũmĩtwo njuge, na ndio ũhoro ũcio wauma kũ. No tũgoce Ngai maũndũ-inĩ me mothe, giving thanks in all circumstances. Tageithio cio mũrigainie no mũkũrĩa ritho mũrĩa in all circumstances. Ndũmũrore wega, mũkũrĩa ritho mwĩrĩ in all. Hallelujah. What are you going through, my brother, my sister? In all circumstances, tunakuja kumwambia Bwana ni asante. Hallelujah. Asante kwa wema wako, fadhili zako
nashukuru, sema asante. Asante. Oh, nashukuru. Haria ithoma ria gutongoria. Background information ya ibuku ria Thessalonica. Ahingũrire kanitha ũyũ wa Thessalonike na thĩinĩ wa his missionary journeys. Na ahingũra kanitha ũyũ ndwaikarire matukũ maingĩ ũtanagĩa na thĩna. Magerio makĩingĩra, mĩnyamaro ĩgĩũka, andũ aya kanitha mwerũ, andũ hĩndĩ mahonokio, hĩndĩ kanitha wahandwo, andũ aya matirĩ maragĩa na mĩri gũkĩgĩa na thĩna. Paulo we mwenere agĩkorwo ehatĩka-inĩ ũũ atĩ no kinya angĩorire tondũ mũtũrĩre wake warĩ hatĩka-inĩ. This is the information behind ibuku rĩa Thessalonike wa mbere. Arĩkia kuona ũgwati ũcio rĩ akiumĩria. Orarĩ athire akĩhitha itũũra rĩa Korinitho. And from the city of Corinth nĩho andĩkire marũa maya. Andĩkĩra Thessalonike amera atĩrĩrĩ atĩ maũndũ-inĩ mothe rĩ cokagĩriai Ngai ngatho. Rĩu ndĩrauga atĩ andũ a Ngai atĩ rĩu maũndũ macio ũragerera, ũritũ ũrĩa ũragerera, majonzi unayoyapitia, dhiki unayopitia, atĩ mũtungati aroka gũkwĩra in everything you give thanks. Tũkorwo tũkĩrora maũndũ macio. Rĩu andũ aya rĩ nĩ kwarĩ na ũritũ mũno ku understand ũyũ mũndũ wa Ngai aratwĩra atĩa. Tunapitia mateso, tunapitia machungu, no mũndũ wa Ngai na kiugo kĩa Ngai aratwĩra tũcokie ngatho maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ macio tũgĩthiĩ na mbere. Mwathani arotũkinyĩria wega wake na nĩgetha tũkinyĩrĩrwo nĩ ũhoro ũcio wa kwenda kũmũgoca. Ithoma rĩa kerĩ twathoma Luka 17 nginya 19 nĩ rũgano rwa andũ arĩa a Mago, na nĩ ngwenda gũgũcokia thĩinĩ wa Leviticus 13 Alawi 13. Ũngĩenda kũmenya wega ũhoro wa mũndũ wa Mago, please on your own time no rore Alawi 13 43 nginya 45 nĩgetha wone mbica ya andũ aya a Mago, tondũ marĩ 10 magĩikũrũka na Jesu agĩikũrũka kũrĩa Jericho agĩcemania nao andũ 10 marĩ a Mago. Just to remind you atĩ mũrimũ wa Mago warĩ contagious, a dreaded contagious skin disease. Warĩ mũrimũ wa ngothi, no nĩ mũrimũ ũtarĩ common. Rĩrĩa njĩrĩga kũigua wanĩruo bũrũri-inĩ ũyũ nĩ warĩ na gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ, na nĩ mĩaka mĩthiangu nĩ rĩrĩa mũndũ arwaraga ngothi ũgĩakora handũ hothe hena joint mwĩrĩ nĩ warekania kana kĩgagatinĩka, na nĩkĩo affectaga mũno magũrũ na moko. Ciara ciothe ũgakora mũndũ rĩu nĩ twĩkire affected, ũgakora mũndũ agĩciara handũ hothe hena joint ũgaka affect mwĩrĩ na ũrĩa ũcio ũgakorwo ũtarĩ mwega. Ta kĩrora wone andũ aya nĩgetha wone mbica yao, wone mũndũ ũyũ woka gũcokia ngatho rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ageragĩra. From Alawi 13 hena maũndũ matano ũrona ma mũndũ wa Mago. Number 1, wa diagnosed na mũrimũ wa Mago no kinya ũngĩhumbĩrire ũthiũ waku, covering of the forehead yaku yothe. Ũcio nĩguo warĩ watho wa diagnosed na mũrimũ ũyũ, your forehead yothe. Na mbica ĩrĩa nyonaga from other sources nĩ ta andũ aya metagwo itheramu na buibui, ithe matitigagia o tũmaitho, ũthiũ nduonekaga na mwena wa maniũrũ nduonekaga. So kũringana na Alawi 13 abatie gũkunĩka ũthiũ ũcio. Ũndũ wa kerĩ, mũndũ ũcio ndabatie gũcanũra njuĩrĩ, ya gĩthũngũ ĩrauga unkempt hair, njuĩrĩ ndĩacanũragwo. Rĩu ĩkũrĩke kũdiagnosed na mũrimũ ũyũ, besides kũhumbĩra ũthiũ waku no kinya ũngĩarekereirie njuĩrĩ, yarĩ characteristic ĩngĩ. Number 3, na ndĩroria ũhoro wa Leviticus 13. Number 3 nĩ atĩ nguo ciake abatie gwĩkĩra nguo ndarũkangu, tattered clothing, nĩguo ya gĩthũngũ ĩraria tattered clothing. Rĩu wanjie kuona mbica ya mũndũ ũyũ, ũthiũ nĩ mũhumbĩre mwena ũyũ wothe. Mũndũ ũyũ ndarenda kwĩthondeka njuĩrĩ ndĩgũthambio na ndĩgũcanũrwo, acoke ekĩre nguo ndarũkangu. Number 4, mũndũ ũyũ agĩthiĩ na magũrũ nguo rĩ
abatie guthia akiugaga unclean, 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 akianagerera. You know, he had to declare ate we nena thahu. Now from other sources again, from the Bible, cionekaga atiriri o tega guthia akianagerera ri nio hagererwo ngengere at the ankle point or the ankle knee, ha hoguo maruine kana ha kianda kana ha kianda oguo akoherwo ngengere nigetha riria arathii oguo ri kwina ngengere ragamba na the same time ni aranirira ndina thahu nigetha mundu angikorwo agiuka akiapproach amenye hena mundu wa mango uroka ehithe ndakagwatio murimu uyu. Kanitha turi o hamwe. Praise the Lord. Unclean, unclean. Oheri yo ngengere. You know, ndenda gwiciria andu acio ni mari na trauma ya iguru muno. And then finally adwaya matiabatie guikarania na andu. Point number 5 irauga they were to be quarantined. Oguo ne kuga maikagio nja ya itura matietikagirio guikarania na andu torio tugire is a highly contagious skin disease. Nigetha mutigaikaranie na andu mumagwatie. Riu ndenda wone andu aya 10 riu ni magicemania na Mwathani na already maathiaga Jericho. Oguo ni hugururu-ini cia itura tondu andu aya ni maikitio nja. They have been separated with their people. Ni mamuranitio na aratao na andu aria mangi makuhiriria. No mahonio ri mathire na magithiire umwe wao nowe wacokire gucokia ngatho. Praise the Lord. But I want you to note, no you wokire gucokia ngatho. The Bible records Nemo Samaria. Hey, Sosiani, hallelujah. The Samaritan. Ogeda kumenya Samaria. Google. You can Google in your own time. Nyokuona characteristics ya doa ya mego to Samaria. And one of the issues nyokuona terere, they were not a pure breed. They were not pure Jews. Todo adwaya nema dhobosha nete. And especially ya doa matora magimeta go Assyrians. Wale tunawaita Washami. Walikuwa metangamana na makahikania nao. So it's a crossbreed. So it's not a pure breed. Ni ado madhobosha nete. Na thege ya haure muhoere wao na guteanga ire unduire wao ri ni ate matieteketie o muhoere na mwathani wandu amegwitwo Ayahudi. So I want you to notice ate gatagati-ini ka andu acio mahonirio ri uri otari uri atutangĩciririe. Ayahudi ri characterizes andu ahonoki muno. Ayahudi characterizes andu abithie ega, characterizes andu aria amure aria tungia expectire nio meguka gucokia ngatho. But unfortunately acio amure acio akanitha muno acio ahonokie matiacokire gucokia ngatho. Come on, am I speaking to somebody here? This could characterize you and me. Abithie ega muno aria tungitanywo tungikora muhari wa mbere guka gucokia ngatho. Mundu wa nanja mukaridei mundu tari mwetikia mundu ta subscribe-aga wetikio-ini uyu witu niwe wa mbere guka gucokia ngatho. Mwathani arotuteithia kimera giki turokinyirwo ni utugi wa Ngai tutikahane aria kenda. Rekei tuke twire Mwathani ni wega ni undu wa tha ciake no tugi wake. So the 9 went away on a mahonio. Bwana ametutendea mambo kiasi gani wapendwa? Si jameni, Bwana ametutendea wema. Bwana ametubariki. Si Bwana ametuinua. Si Bwana ametuponya. Si Bwana ametutendea mambo makuu. Ndenda gukuhe mwekere otugithia na mbere uguo wone haria Ngai akurutite. Wone hatikere Ngai akuhaturite. Wone wega wa Ngai uria gukinyeirie. Na ati we na nie no turiganirwo gucokia ngatho. Ni hamuranyona haha ngirikia mwaka the last 3 months kiari njuru muno cia mwaka last year. Haro from the kingdom of the enemy. Na twathi kuhoya iguo giatho no ukirwo ri mundu uyu ni aharagania wira wa mucukani muno. Last year alone ne dathiruka PCA 5 regions cia kanitha witu, the 5 regions maita matatu, ria mbere ria keri na ria gatatu.
Rĩu ngĩtuĩka wanted. But I thank God atĩ ũmũthĩ Mwathani aspĩte muoyo wakwa nĩgetha ngwarĩrie. Na atĩ niĩ no ndiganĩrwo gũka kwĩra Ngai nĩ wega. Mitego ya aina mingi including road accidents. Sigatonoko na bio rĩu haha niĩ haha ndirĩ bara-inĩ maita matanyire matatũ mana. Na nĩ niĩ ũyũ ũmũthĩ ndĩramũtungatĩra ũmũthĩ. Na no ndiganĩrwo gũka kwĩra Ngai nĩ wega. Sociani, praise the Lord. Ukuu huu wa Bwana na wema huu wa Bwana tũtingĩriganĩrwo gũka kwĩra Mwathani nĩ wega. Nĩngwenda tũrore itũmi cia gũcokeria Ngai ngatho. Reasons for giving thanks to God. About 7 of them, very briefly, ndigũtinda ngĩtarĩria mũno na no tũkũrathimwo. Number 1, we give thanks to God for who He is. Nĩ tondũ we nĩ wa mũthemba ũrĩkũ? For the interest of arĩa matauma mauma gĩthũngũ, ndinarora direction ĩno ngorete mwena ũngĩ, so gaka nĩ kega na inyuĩ tondũ ndikũgerete mwerekero ũyũ. We give thanks to God for who He is. Tarora thĩinĩ wa Exodus 14 akera akorio nĩ Musa ngũmera nĩ wandũma nake kamacokeria thiũmere I am nĩwe wandũma. Rĩu akauga I am who I am. Rĩu tuoka kũmũcokeria ngatho tondũ thengia we gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria nowe wĩ kuo na nĩwe gũtũra tene na tene. Ũyũ ũtacenjagia ndũkũmũgoca tũkũmwambararia because of who He is. Sociani, hallelujah. Psalm 115. In your own time now, mirore. Ate Ngai cingĩ ciothe nĩ wĩra wa moko ma andũ. Ciĩna moko na itingĩgwatĩra kĩndũ. Ciĩna tũnua na itingĩaria. Na karĩa kagenagia nĩ atĩ ciĩna mĩmero no na kũnyuria citingĩnyuria. Ciĩ magũrũ na itithiaga. No we ũrĩ igũrũ wĩkaga ũrĩa we mwene wona kwagĩrĩire. We give thanks to God for who He is. We ti wĩra wa moko ma andũ. We nĩ Jehova ndũire. Hallelujah. We tũire tũrĩ ũtũraga kĩrĩgĩrĩro. We tũire we tũire Jehova ndũire. Rĩu Ngai ũyũ ndũire nĩ wa mũthemba ũũ. That is why we will come before Him and worship Him because of who He is. Who is He? Character yake ni atĩ ũndũ wa mbere, He is loving. Wendo wa Jehova nĩ mũnene. He is a loving Father. 1 John chapter 4 verse 8. Johana wa mbere 8. He is such a loving Father. Ũguo akorwo tũtikũmũgoca nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, tũkũmũgoca na tũgocie rĩĩtwa rĩake because He is a loving Father. His character again, who is He? He is slow to anger. Sociani Mwathani agocwo. We will praise Him. We will thank Him because of who He is. He is slow to anger. He is gracious and compassionate. No character ke tũrageria gũtarĩria. Because we will bless Him. We will thank Him for who He is. Nĩkĩo tũuga wa mbere, He is loving. He is slow to anger. Atĩrĩrĩ andũ a Ngai, ũmũthĩ atĩ we na niĩ no tũke nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai na twambararie moko maitũ tũmũthathaiye. Wamenya harĩa ũgereire, wamenya maũndũ marĩa wĩkĩte, wamenya kanua gaku maũndũ marĩa karĩtie. Hallelujah. He is slow to anger. Akagwa thĩinĩ wa Nehemiah, His mercies are new each and every morning. Atĩ matha make nĩ matwerũhagĩra. Ta imagine tiga nĩ matha make matwerũhĩire ũmũthĩ we na niĩ tũtingĩhana ũguo tũrĩ. He is compassionate. He is gracious. Nĩ Ngai wa ũtugi mũingĩ na no tũtarĩrie mũno. So ndaka kũmũringĩrĩria akorwo ti ũndũ wa ũndũ ũngĩ wothe. We will bless the Lord. We will thank Him for who He is. Jehova ndũire yo tũraga tene na tene. Number 2 reason why we thank Him. We thank Him for what He has done
tumucokagia ngatho tondu wa maundu maria atwikiire, kana because of his blessings, because of his blessing huyu Bwana ametubariki. Watu wa Sosiani tumebarikiwa. Are we blessed? Direigua wega. Are we blessed? Atu wa Sosiani ni arathime. Do we have a reason to thank God? Euthena witu andu Ngai ni atiriri, twetagira irathimo nene, irathimo ndungu. Hena rwimbo tuinaga tukauga irio ciakwa teaga mai marĩa nyuaga. We nĩ mũrauga nĩ mũrathikĩrĩria ciugo icio? Irio ciakwa iria ndĩaga mai marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe woyo naguo waheire nĩ ate mwathani nĩ atũmenyagĩrĩra wega nĩ ũmenyagĩrĩra maitho maku maitho nĩ mabara kũrĩ andũ a Ngai tũgwetera maũndũ manene na matungu ona macio Ngai atwĩkĩire, twĩna gĩtũmi gĩa kũmwĩra nĩ wega. Wĩna gĩa kũrĩa, wĩna gĩa kwĩhumba, wĩna gĩa kũnyua, atĩ ũmũthĩ we na niĩ twĩ muoyo. Come on, praise the Lord. Is enough reason to thank our Father. Tiga gwetera atĩ ũke kanitha-inĩ na gĩthiĩte na gĩkari kĩnene, hapana. By the way, maũndũ macio twagweta, Paulo akaria Timotheo akimwira maundu macio characterizes utonga munene. Itonga ici cia Sosiani muriega. Praise the Lord. Ndugithio cio murigaine murora maitho-inĩ mwira ni atia gitonga kia Jehova. Itonga tondu twina gia kuria, twina gia kunyua, twina gia kwihumba, na of all twi muoyo umuthi tunathaie na tukumia rĩtwa rĩa Mwathani twitonga. Hey, we are rich. Praise the Lord. Tondu karia kanini we nako ni ukota kuria na kaingirenda. So we thank God for his blessings. Tunamshukuru. Si wapendo tumebarikiwa sana. Ugecoka weirage na kwinyarara na gwitwo tutari murathime we ndina kuorota toka gukuririkania we murathime, and you must carry yourself as thus tamundu murathime. That is reason number 2. Number 3, we thank God in expectations for the fulfillment of his promises. We thank God for in expectation for the fulfillment of his promises. I am deriving my note on Abraham. Mutura wa Ibrahimu arutire igongona na agĩtĩkia Ngai atĩ nĩ mwĩhokeku hĩndĩ arutaga mũrũ wake wa mũmwe. Augire atĩrĩ ona thĩinĩ wa Hibirania atĩ etĩkirie Ngai ona thutha wa kũheana mwana wake. Ngai ũcio rĩ no ahote kũmũcokia muoyo kana amũhe ciana ingĩ. So we thank him in anticipation, in expectation of what he has promised. Na jokete muririkanie irathimo cia Ngai na ciĩranĩro cia Ngai nĩ na amina.
ciĩranĩro cia Ngai nĩ na o nĩ na menene ciĩranĩro cia Ngai nĩ na o nĩ na minane swinda kama unamaanisha ciĩranĩro cia Ngai nĩ na minane na minane aya guoko gwaku na igũrũ tũgoce Ngai nĩ tondũ wa ciĩranĩro ciake mĩtũrĩre-inĩ itũ. In the name of the Lord, come on, open up your mouth to the Lord. Ĩra mothe ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ ciĩranĩro ciaku igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa nĩ na amina. And the Bible declares in the fullness of time he shall make everything beautiful. In the name of the Lord, thank you for your promises over my life, my God. Hey, I give you praise for your promises. Ora jeriri aterere wanyita guoko ndingĩhoteka. Ora jeriri aterere nĩ ũkũhe indo nĩgũtuĩka wa gũkomba nĩtuĩka wa gũkombanĩra. Ora njĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkũhe mĩaka mĩingĩ nginya ngaigania. Hey, relabasakata, we give you praise. Hey, your promises, my Father, they are yes and amen. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ nĩ arutaga mũthĩni kĩara-inĩ kĩa mahuti akamwambararia makarĩanĩra na mũthamaki a bũrũri wake. Hey, ndũgathekerere ona ndakorwo ndĩ thĩ tondũ kwĩ Ngai woyanaga. Rimalabashakata la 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 la. Ndũgathekerere tondũ ndĩ thĩ tondũ kwĩ Ngai woyanaga. Oh, rimalabasha. Thank you, Lord. Your promises over my life, they are yes and amen. Na gũtirĩ kĩĩranĩro gĩaku gĩtakahinga igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. In the name of Jesus. Oh God. Oh God. We thank you. Oh, we thank you. So, brethren, we thank God in expectation of the fulfillment of the promises of God. The other one, is it number 4 or number 3? We thank God for this life. This life. Acts 17, 25. He giveth to all life and a breath to all things. Acts 17:25. Gai adwa gai. Tukaza mother ni sia yani korwo muoyo na wakugurwo ri. Gai igera hujeri andu igana guku. Riu utigo no guo i. Ni munene igera huje igere muoyo. Korwo wakugurwo. So we give him thanks for this life. Wokera waigwa we muoyo. We no gima wa mwiri. We have a reason to thank God. Number the other one. We thank God for his word, the Bible. You know. Na ni haritia maundu maingĩ mũno. 1 Peter 1:23. 1 Peter 1:23. He maundu maingĩ mũno. Na ndaria horo wa the Bible. Karikana rebo twinaga kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia harĩa metĩkĩtie. 1 Peter 1:23, your word liveth and abideth
forever. Ukira kiugo giki Ngai ngoro yaku itakire hindi ngiinama. Thaburi 119:105 kiugo giaku ni tawa wa maguru makwa ni utheri uria umurikagira njira. This word. So we give thanks to God for his word. The other one, number next. Salvation. We give thanks to God for the gift of salvation. Taratito igere ikominemwe. Titus 2:11. Yagithogwe ikenage mono yugaga, for the grace of God that bringeth salvation has appeared to all men. From the media, Titus 2:11. For the grace of God. So wapendwa, siku ya leo tunamwambia Bwana ni asante kwa wokovu wake. Ni undu wega wa Ngai uria urehaga uhonokio. Ni uguo oraneirio kuri andu koro wari wa thogora. Ngai we nani? Na githungu ikauga, for the grace of God that bringeth salvation has appeared to all men. So we thank God for his salvation. Ohonokio yu. Ito tutinagani otugi wa magegania. O tugi wa magegania. Minute. Thank you, Lord, for the grace of salvation. Oi Ngai tiga honokio re wa utugi. Oi mwathani nie tahanie na nyumba yakwa Ngai tutingiakinyirirwo ni utugi ni honokio. But it is because of your grace. Nikio tuhonoketio. I worship you. I thank you. Thank you for the gifts and the grace of this salvation. I thank you, Father. I thank you, Lord, in the name of Jesus. Finally, the final reason to give thanks. Even in our trials. In our trials, we give thanks to God. Eno nelevo ya igoro muno adwa Ngai ya gucokia ngatho tondu aigire tukwamaga haria kiambiriria ithu tutugire tondu irathimo ciake. Wakati mwingi tunakwama hapo kwa sababu ya baraka, kwa sababu ya vile ametutendea. But really, do we get to that level? It calls for a very mature level. Ithuĩ gũkinya hau atona thĩinĩ wa hatĩka no tũgoce Ngai. I am deriving my note on Romans 5. Roma idhano idhato ginya idhano. Na Biblia ya githungu yuga, not only so, but we also rejoice in our sufferings, because we know that suffering produces perseverance. Perseverance produces character and hope does not disappoint us, because God has poured out his love into our hearts. So tunafika mahali tunakoma kiroho. Wapendwa, dohoe ate mwathani agotogimaria na netogokinya thĩinĩ wa level ĩyo ya kũgoca Ngai ona gatagata-inĩ ka hatĩka. Praise the Lord. I am telling you, it's not easy. The year 2010, there are demolitions ciekagwo kũrĩa Syokimau. I was a victim. It was in the month of November. Na twakoretwo ahingũra nyũmba itũ mweri wa kana. So you can imagine that situation. Mweri wa kana, so no mieri igana ona tutiarĩgĩtie kũbanga indo wega. Rĩu nĩ cioka cia momorwo. Rĩu niĩ ngĩtumanĩrwo nĩ mũtũrĩre. Rĩu na kana gaitũ karĩ kanini. Our daughter na tuma nake ndiũĩ kana ngũcira athire gwa teens. Karĩ kanini mũno, ngĩmahithia gũkũ Kayole kwa mwarĩ wa nyina with our son. Rĩu niĩ ngĩtigwo kĩharo, ndikũmenya nĩ kũrora nakũ. Rĩu nĩ kũkire. You know, in that situation, negoririkana ndathire ngĩingĩra ngari nĩ kũrigwo nĩ kũ ngũthiĩ
githie petrol station ya Toto South B are moe haria Toto petrol station ya South B ngeiga ngari hau na gikomia giti cia ndiu ne ndigirwo ni kunguthie mutumia ne ngihithirie kwa mwari wa nyina ne ndeigwa nie ndingihota guthie indo ne ta ithuka ngirio riu nie nguthie kungianjia guthathaia Ngai na kumukumia. You can guess what ate mwathani ekojaria na Roma 8:28 that everything worketh together. Ugo neteke yarajira. That was the word. Na siare daidano. But after a moment of worship, gerikana my colleague, the evangelist at Nairobi West, ahause tuoko kanitha ine na nyumba yake nene gikimore athimo ngimwira tafadhali hingurira gwondo hando ha kwigitia mathaa ma matigarite ati in everything works together for good. Nikyo twambiriria haria in everything give thanks to God. It is not easy until okinye a level ya igoro muno ya maturity kuhota kwira mwathani ndagucokeria ngatho. Even in my pain, my God, I thank you. Even in my misery, Jehovah, I come to worship you. Torona kohana oria kohana we orio Ngai nducenjetie na ndugarurukite. It calls for a lot of maturity. Mwathani aro tukinya gikiro kiu gia kwira mwathani ni ndakugoca. In the midst of my pain, in the midst of my misery, God, I give you praise. Hallelujah. Brother Godikane Paulo na Sira. They were locked in an inner cell. Mario Hamagoro, Mario Hamoko. But in the middle of the night, in their pain, in their misery. May the Lord grow us to that level. Yakumera Mwadhani on Hariatori on a Geraruo. When our Jehovah no go kumia na no go teha in the name of Jesus. Finally, we look at very briefly on the ways of giving thanks to God. Giving thanks to God. Number one, proclamation by word of mouth. The Furi Data 4 from the media, please. The Furi Data 4, Mohariwa Bere. I will exalt the Lord at all times. His praises shall continually be in my mouth. I will exalt the Lord. You open up your heart and your mouth and call unto the name of the Lord. Sosiani, hallelujah. Nitakuhimidi kila wakati zikinywani mwangu daima nafsi yangu itaku. Sharing your wealth. How wealth? No adike maudu matiganeto. No adike sharing your blessings, sharing your abundance, sharing your whatever it is. Karaoke wanega o Kenya, sharing with the less privileged. Isaiah 58. Isaiah 58 no yora tuligere horo wa mahoya maria magereire. Atena githetiko de matiko nyitanira na aria anyamariku na aria matare hinya nego Isaiah aratuligereria. So if you are here and you are blessed, etekera kugwatanira na mundu ucio ngi. Na ndimuthaitha thini wa ritwa ria Mwathani tondu kanitha ni kuko na mutugo utari mwega. Ate wona mundu urio ngi enjaga handu hawe kumuhumbira na we muthirito hamwe nake ni kwaura twauraga makiria. I pray and I desire atugikona mundu anyamarikite mundu wenjaga mumemba wa guku ona ria murigainie tiga kumutarurira guo makiria etha kanyamu ga kumuhumbira nigetha tuthie rugendo in the name of Jesus. Come on, hallelujah. Nitutaranire guo muno nitwanikanite muno woja wakwa nitwanikanite muno nitugia na maida ma kuhumbanira ogwo negukwira ati we na mweke wa kwira Ngai nindagucokeria ngatho ni tondu wa utugi uyu. Number 3, using our gifts to the glory for God's glory. Ni kuhuthira iheo citu ni undu nigetha tugocithie Jehova. Using our gifts for God's glory. 2 Timothy 1:6. Mundu wothe wa sociani ni murathime na mundu wothe wa sociani ni ari kindu thiini wake.
Nĩ mũigua ũrĩa ndauga andũ a Ngai that we are blessed. Andũ a society nĩ arathime na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ thĩinĩ wake. Nyũmba-inĩ ya Ngai tũrĩ arathime, kila mtu, every member of Society Church nĩ mũrathime na nĩ wa bata. Andũ kuga amen njega. Every one of us here, o ũrĩa ũhana wĩ wa bata na wĩ wa goro. We honor you, we value you, we appreciate you. Tondũ wĩna kĩndũ thĩinĩ waku, tigaga gwĩkua to ũtarĩ kĩndũ. Na kanitha witũ ugaga priesthood of all believers, atĩ o mũndũ ena kĩndũ. Na mũini wa rwĩmbo araina aingĩ maigaga nĩ agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro, aingĩ maigaga matirĩ, nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai. Ndagĩka ĩmwe tagarũrũkĩra ũcio mũriga-inĩ no muoroto ũguo tũkĩina rwĩmbo rũu ta mwĩre aingĩ maigaga nĩ agima. Ndũmũkũrĩa ritho we ndũtige ihenya, we ndũtige ihenya, ndũtige ihenya, ndũtige ihenya, kahora. Aingĩ maigaga nĩ agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro, aingĩ maigaga matirĩ, rĩu muoroto wega ũmũrie nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai. Tigo kago ũgatongorio nĩ Elder Karanja, ũkahunjĩrio nĩ mũtungatĩri, ũkanithio nĩ praise team, ndiko nĩ magoka magakũhothithia, mũtungatĩri agakũheithia mũgate na gĩathĩ ũkaumĩria bana. Wĩna kĩndũ. Come on, hallelujah. There is a very rich deposit within you. Na nĩ wega njugĩre haha mũndũ aikare raini yake. Hello. Tondũ rĩu thĩna witũ rĩ twendaga iheo cia kuoneka na cia kũganwo. Na nĩkĩo tũgianaga mũno kaingĩ na andũ a praise and worship. Mama mũndũ ũtarĩ na mũgambo ũtangĩoneka keyboard-inĩ na nĩ ararũĩra microphone, na nĩ ũramenya wega mũgambo waku ndũngĩoneka keyboard-inĩ na no tafadhali kaa kwa raini yako. Kaũmenikau mũrĩa kũĩrwo handũ mothe nĩ arotũteithia. Rĩu andũ maroire pulpit haha nĩ mĩkwenda kũhunjia, rĩu elders matikahũmũka na mũtungatĩri nĩ ngwenda gwĩka atĩa. No rĩu oka haha nĩ ng'ano cia marimũ ũkũheana, tirĩ substance. Kaa kwa raini yako. Society no mũranyenda. Praise the Lord. Ukae kwa raini. Yes. Kwena motungata mangĩ ma bata mũno na magoro na matonekaga. Tondũ no ũmenyaga wĩra wa intercessors. Nĩ mũmenyaga rĩrĩa matũhingagĩra gũtũhoera. You don't know. Ndũmenyaga rĩrĩa mokĩraga ũtukũ gũtũhoera. No nĩ ũtungata wa goro na wa bata. Mothe na gũteithia ukae kwa raini yako. Patia mwenzako high five, mwambie kaa kwa raini yako. And therefore when we use our gifts, tondũ mothe nĩ atũrathimĩte, nĩ kuonania nĩ tũramũgoca, nĩ tũramũkumia. Society, hallelujah. Tunapokaa kwa laini yetu katika jina la Yesu Kristo. The other one is, giving for the work of God. Koheana indo citũ wĩra-inĩ wa Mwathani. Thaburi 24 yugaga thĩ nĩ ya Ngai na indo iria ciothe irĩ kuo na andũ arĩa othe marĩ kuo nĩ indo cia Ngai. Koheana. Na nĩkĩo mweri ũyũ wa kana tũkũhũthĩra mũhothi wĩtagwo thanksgiving offering. Na ndio tunataka tujiandae vizuri na tuhoe Mwathani akamũkĩra igongona rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ĩyo nĩ thĩinĩ wa Thaburi 50, Thaburi 50 mũhari wa 23. Yugaga he who sacrifices thanks offerings honors me. Thaburi 50:23. He who offers thanksgiving offering honors me. Ogwo nũcio nĩ mũhothi ũmwe wa bata mũno. Na ndiposa kanisa letu limetenga siku hiyo so that we may come to honor God. Githĩ tũthome hamwe, tusome pamoja. Those who sacrifice thank offerings does what? Honor me. How? Nehaiganu. Honor me. If you offer a thank offering, you are honoring God. Now now we are preparing for 6th of April, every one of us. Is a sacrifice. No one is a sacrifice. So mudenyo wa to setetwa ne kanitha ne gogona turarehe.
So that I pray, because we are coming to honor our God. Finally, brethren, giving our lives to Jesus. Salvation. My brother, my sister, no, but I don't care and I don't mind that. Can I hear amen? Your life is more important and more precious than anything else. I wish and I hope and I pray at the Noah berute moyo waku na groya ku irigo gona lia bere lia kugosha gai. Nataka tuombe kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako tunapoomba in the name of the Lord. Waroga matue yau tumoko makuna igoro na tugoshe gai. Twere mwathani ni wega. Twere mwathani ni wega. Ni wega nidha kuinua mikono yako juu tunapomwambia Bwana ni asante. Pamoja na mimi mwambie ni asante. Asante Bwana. Tumekuja kusema asante. Tumekuja kusema. Come on, open up your heart to the Lord. Ambia Bwana ni asante. Nego kohe gea kuria, gea konyua. Nego kohe guo cia kwehuba. Nego kohe gwa guikara. Nego kohe family yo winayo, muthuri, mutumia na ciana. Mwira ni wega ni tondu wa wira na biashara. Mwira ni wega ni gukuhe mweke toyo wa guka nyumba-ini yake. Come on somebody, worship the name of the Lord. Father Lord, tumekuja kusema asante. Tumekuja kusema asante kwa wema wako. Asante kwa fadhili zako. Asante kwa mahali umetutoa. Asante kwa neema hii. Asante kwa kuniponya. Hey, come on. Somebody worship the Lord. Mwambie ni asante. I give you praise, my Father. I thank you for the breath of life. I thank you for your word. I thank you for your promises over my life. I thank you for where I have come from and where I am right now. I thank you for my future because it is in my hands. Thank you to our family yako. Mutumia wako na ciana ciako. Thank you to wako dugata hamwe nawe. Ndoka gukwira ni wega. Hey, somebody worship the Lord. Asante kwa neema hii. Asante kwa wokovu Bwana. I come to declare of your love. You are mercy, my God. Hey, I worship you, my God. Nitakulipia nini Bwana kwa wema huu? Hey, aterere gai kwehede deregereirwo ni guthira no githe ndurahaire kiambiriria kieru. Hede ndirabangĩirwo guthira. Hede ndirabangĩirwo kuninwo na githe ndurangitĩrire. Ndoka gukwĩra nĩ wega. Hey, my God, nikulipie nini kwa wema wako? Baba Mungu nakushukuru. Ona hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ thĩrĩ na githe matiraugĩte nĩ ngũthira no githe twarahire kĩambĩrĩria kĩerũ. Ndoka gukwĩra nĩ wega. Somebody worship the Lord. Hey, what can I repay you, oh God, with all the benefits, my God? I lift up the cup of salvation. Hey. Oh, thank you, no honokio. Koro honokio rare wa thogora. Mwathani nie ndike honoketio. No nĩ tondũ honokio ti wa thogora. Nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndoka gũkwĩra nĩ wega. Bwana umenibeba. Hey, our God, we give you praise. We give you praise. We give you glory. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, ni mkono wa Mungu
mkono wa Mungu. Umenibeba, nibeba, ni mkono rirala bala bala bashikatararara. Umenibeba, umenibeba, oh, Bwana umetubeba, hey. Umenibeba, umenibeba, onekana. Kama Bwana amekubeba mwambie ni asante. Umenibeba, umenibeba, hey. Hey. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Thank you, Jehovah. What can I repay you, my God, for all your goodness to me? Today, my Father. Hey, rimalama shakata. Sini wewe Bwana umenibeba. Asante Mfalme. Asante Bwana. Umetubeba. Umetubeba. Our God, we thank you. We thank you for who you are. We thank you. Thank you. Father, Lord, thank you. It is indeed not by power nor might that we have come this far. It is by your grace. Thank you. You are in our midst today and you've never given your life to Jesus. Ama ulikuwa umekuwa ukarudi nyuma. Ndakurehera Ngai wa ihinda rĩa kerĩ. Are you there? Nĩ ũkwenda ngwatanĩro yaku na Jehova coka. Raise up your hand very fast. I will pray with you in Jesus' name. You are here. You've never given your life to Jesus. Raise up your hand very fast. I'm going to pray with you in the name of Jesus. Are you there? Are you there? We how? Are you there, my brother, my sister? You know yourself. Are you there? Are you there? Tuombe pamoja. Are you there? Kama sote tumebarikiwa, tumeokolewa, jina la Bwana litukuzwe. Mwathani, itekera kuma kioya kuthutha ukihingie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo, tuhũrĩre mũhunjia witũ makofi wega. Bwana Yesu asifiwe. Thank you mchungaji kwa neno la Mungu ambalo limefika vizuri na ithuothe tũrĩ arathime. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa egũka nĩ ngũragia na gũkũ to gũtienaga taramaga side na nĩ kwamenyerete kũhũra rĩ gũgũikara atĩa. Mwathani arogocwo. Nĩ mũigua nĩ mũndũ wa kĩgoco. Praise him. Tupigie mchungaji wetu makofi. I had promised to pray with the elders for the transition. Kujeni. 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 Kanitha turugame. Andũ aya nĩo Ngai atũhete gũtũtungatĩra. Tutakuombea neema
as they transit. Mungiona ari wega mutulie maru. Tugithaitha Ngai hamwe. Kanisa, siunyoshe mikono yako juu ya wapendwa hawa. Siwaombee neema. Siwaombee wakubalike. Siwaombee kibali cha Bwana. Atekume guthie gutungata. Kaya mara merie mehaka. Mahoerei. Come on, kanisa, nyoshe mikono yako juu ya wapendwa hawa. Our elders. Aya mei maga. Aya matire haguo. Aya tia mushara. No ni otukayagira. Ni otutengagirira. Otuko ni otutengagirira. Kweriwa na kwebura. Mahoerei wega wa Ngai. That during this transition, wega wa Ngai, otugi wa Ngai, ni ukumaigana, ni ukumakinyira. We pray for the favor of God. Ate matora maria magani marathie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ribalaba shakatarabalaba. Ndũmahoere ona Mwathani amarathime na indo. Na nĩgetha mone cia gũtungata wĩra wake. Na mawĩra mao ene. Come on, pray for them. In the name of, cry to Jehovah for them. Aya mei maga. Aya tia mũcara. Hatire handũ metagĩrĩra mũcara. No tugi wa Ngai makuaga. In the name of Jesus. Siwaombe katika jina la Yesu. Aya no ado. They have their own weaknesses. Ndũmahoere Mwathani ate thĩinĩ wa weaknesses ciao. Mwathani nĩekũmatuga. In the name of Jesus. That we shall not capitalize on their weaknesses. We will capitalize on their strength. In the name of Jesus. And through their leadership, Sociani Church shall never be the same again. In the name of the Lord. Tokoma hoera kirathimo kia Ngai. Hoera imĩciĩ yao. Hoera ihiko ciao. Cirorũgama. In the name of Jesus. Hoera ciana ciao. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mangĩkorwo ciana ciao nĩ ciumĩte njĩra-inĩ cia Ngai. Rĩu nĩtũrametia by fire, by force. In the name of Jesus. Tondũ arĩa matingĩtungata ngoro ciao igĩcayaga. Mahoerei wega wa Ngai. Our Father, our God, nĩtwagũkaĩra. Rebalaba shakataralaba. Hey, riandeleba shakata. Holy Spirit of God, may you rest upon them now. Hey, hey, hey. The power of the Holy Ghost, hey, to overshadow them now. In the name of Jesus. Ili kusema kwao, ili kutembea kwao, hey, watatenda kadri na mapenzi ya Bwana. Holy Spirit. Hey. In the name of Jesus. Holy Spirit. In the name of Jesus. Mekere hinyaru. Roho wa Ngai maihorie reu. Maihorie reu. Maihorie reu. Roho wa Ngai maihorie na wega waku. Hey. Rimalaba shakatarabara. Ohinyaruine wa Mwathani. Shamania no. Hey, Mwathani, you know them. You understand them. My Father, my God, your grace may abound in the name of Jesus. Hey, hey, hey. Rima shakatara la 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 ba. Ndio Bwana. Oh yes. Oh God. God have mercy. God have mercy. Thank you. Thank you. Thank you for the confirmation of your word, our Father. May you follow it and perform it.
in the lives of these dear ones. Holy Spirit of God, may you overshadow them now. Mawere-inĩ mao, biacara-inĩ ciao, mĩciĩ-inĩ yao. Tũmarigicĩirie na itũrĩa wega waku na mwaki wa Roho wa Ngai. Mwathani mahe ciugo cia kũigana gũtungatĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Wega waku na ũtugi waku ũromaigana. We pray and declare for your favor and grace thĩinĩ wa new stations. In the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen, amen, amen. Thank you. Thank you. You can have your seats in the presence of the Lord. Thank you. Thank you. Oh, to convinced that the kwena adoga ya goba ageta kohonoki omothe na no umetie ngoro yaku. In case of anything, nie thakame yaku ndingĩũrio. So if you are still there, turona mahinda ona twacoka vestry, because I'm still convinced kwena andũ Ngai egobangĩte gũcemania nao na kũmerũhĩria mũtũrĩre. If you are still there, ndũgate mweke ũcio. We are still here. We are still around. Tũkũnyitĩrĩra na ũcio ũtũũraga tene na tene. Thank you and God bless you. Back to the programmer. Thank you, our Reverend, for a good message. Na Ngai arotuĩka wa gũgwĩka maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe church. Tangazo mawili, Central District to meet at first kirathi kĩrĩa kĩa mbere kĩa Mabati, Kanisani District, kirathi kĩrĩa gĩa gatatũ kĩa Mabati. I hope tumeshikana hiyo. May God bless you so much. Na Ngai aromwĩka maũndũ mega. Twakinya ihinda rĩngĩ rĩega rĩrĩa tũkuoya mĩhothi na iheo citũ tũgĩtongorio nĩ Elder Joe Ikiara. Thank you, Bwana asifiwe. Juu ya time tutaenda kama vile tulienda English service. Wale wako na fungu la 10 ndio tutaanza nao. Turudi tuende na wale wako na shukrani. Alafu tuende kwa wale wako na 10 bob tumalize na sadaka. Na kwa ajili ya muda tutasimama wote, tutaomba hombi moja ndio tuendelee kuleta. Tusimame na wale wako na 10% wakuje hapa mbele. Mchungaji Mushangi ataomba hiyo maombi yote pamoja. Sasa tutaendelea tukileta nikiwaambia. Wale wako na fungu la 10 waje mbele. Praise and worship, tupeni wimbo. Wale wako na fungu la 10 wanje mbele. Wale wametuma katika pembe tu pia wanje. Maombi yangu. Members tusimame wote. Tusimame wote kwa kanisa. Tusimame wote tutafanya ombi moja. Tusplend tusongee mbele. Tusongee mbele ndio tusitoshe. Na tuko wengi. Kiu yangu. Haja yangu. Tukumbuke the new district. Ile district huko. Kumbuka vizuri. Kama mligawa, kumbuka the new district ambao tumewekwa. Nifanye kama wewe, nifinyage, wakinitazama wakuone wewe, unifinyage,
Inua zawadi hiyo mbeleni mwa Bwana tunapoomba. Mwathani twagucokeria ngatho tondu wa gutuga ndungata ciaku na indo cia gukurehera. Mwathani nĩ twaneana na twamũra icunjĩ ici cia 10. Twahoya wĩtĩkĩre kuma kiugo gĩaku thutha kĩringaine na ũhoti wakĩo. Nĩ ũgũtũtheremia, nĩ ũgũtũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ona nĩ ũgũtũninĩra memenyi thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Ĩtĩkĩra kũhingia kiugo kĩu mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thengio tondũ wa mĩhothi ya ndũire, thengio tondũ wa mĩhothi ya ngatho, thengio tondũ wa mĩhothi ya project, nĩ twagũcokeria ngatho. Rĩu Mwathani ĩtĩkĩra kuma kiugo gĩaku tũkĩhũre maita 30, maita 60, ona maita 100 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Igua ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio Mwathani thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya ningĩ twacokia ngatho. Amen. Amen. Praise, tuendelee na ile wimbo tulikuwa tunaimba English service. Niye nigwenda Ngai umenyage. Praise, tafadhali tuendelee na hiyo wimbo. Niye nigwenda Ngai umenyage. Nigenaga muno niwe tondu niũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Sorry, watu wa praise. Kuna one member wa shira wa Alisi, ujitayarishe, tukimaliza sadaka ndio tutaombea mtoto. Wale wako na Thanksgiving walete, tuendelee. Thanksgiving walete, tumeombea zote. Irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Ũyũ naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia. Ten bob. Studio tuwekee 10 bob. Kama uko na 10 bob leta. Tuendelee. Studio. Kinyere na
Praise be to God. We thank God for the fact that we have come also in the service. The Lord God has spoken to our hearts. It is our reciprocation now to do it. Because hearing the word of God is one, and doing it bring the manifestations. We are so happy you've come to dedicate the child. Huh? This is what Hannah did to Samuel. To dedicate the child to the church is not a formality. It is an idea of positivity to God. Tarunenga yumuheta kana gaka. Nikiheo kuma kuri we. Riu mwaka dedicate kwi Ngai. Bikuga ni eke urekwe akwenda nako gakure gakinene haga kiuhigaga gagituika gadugata na njira itiganite. We want to speak blessings to Ndijen nani? Jaden. Akure kiendagwo ni Ngai. Akure kiendagwo ni thi. Akimitugatagira na njira cia mwanya. This is a great seed, eh? Sawa. Kagatha karatani. Tusimame wote. Maru. Tulaibaru toe. Tusimame wote wengine. Nemasererio handu maturie maru ha. Aka ni twahanana. Rehe kiria. Kanyamu ga guturia mahukeha. Kuneana mwana kwi Ngai nikumucokia kwi mwene. Amurorage amureithagie mumenyagirire. Is a great servant. Iheo ciothe itiumaga kuri ithuĩ nĩ woheanaga, ũgatuhe muoyo, ũgatuhe mĩeke, na kĩo kĩheo gĩkĩũheanĩte mũciĩ ũyũ Mwathani kĩa mwana nĩ kĩrathimo, nĩ ũtugi mũnene. Nĩ aingĩ mũno marĩraga na aya Mwathani nĩ kũmatuga matugĩte. Kĩheo gĩkĩ nĩ kĩrathimo kũrĩ ithuĩ, nĩ kĩrathimo gwĩ kanitha waku, nĩ kuonania wendo waku kũrĩ andũ aku. Twaneana mwana ũyũ moko-inĩ maku Mwathani, agĩkũra kũrĩa akĩnenehaga akĩũhĩgaga, ningĩ akĩgĩaga na viva yaku. Heana indo njiganu cia gũtungata mwana ũyũ na arĩa angĩ menao Mwathani, nĩgetha wega waku na ũtugi waku ũtwaranage na mwanake ũyũ. Tondũ nĩ twamũrathĩra ũhotani, mũgitĩre kuma kũrĩ mĩrimũ, mũgitĩre kuma kũrĩ mogwati, twarana nake nginya eke ũrĩa gĩtũmi gĩa kũmũrehe gũkũ thĩ. Aciari aya Mwathani matungatĩre, mahe wega waku na ũtugi waku, nake mwana ũyũ atuĩke kĩrathimo gwĩ kanitha waku, atuĩke kĩrathimo kũrĩ thĩ ĩno tondũ kwĩna gĩtũmi gĩake kĩa muoyo ũyũ. Twamuneana moko-inĩ maku Mwathani, we dedicate him into your presence. We dedicate him to a great future.
Amen. Thank you. Sawa. Asanteni. Studio. The 23rd of March 2025 at PCEA Sociani Church, hosted by our parish minister Reverend Albert Gikonyo, LCC Chair Elder Patrick Karanja, and the PCEA Sociani Church family. We praise. Speaker of the Word, Reverend Joseph Kiugi. PCEA Sociani Church, Oasis of Love. Bwana asifiwe. Twakinya mwisho wa githomo kia muthenya wa umuthi, nie ngutongoragia njitagwo Kamau wa Karanja na Yesu ni Bwana. Bethel District macamanie kirathi gia keri ici cia mahiga after Kikuyu service. Mathie ira ndaigua kiu nikio ni megwibanga hari irathi iria cie haria na Ngai ni ekumurathima. We've come to the end of the service. May God bless you. Ngai arotura mwikite maundu mega. Geithio cio ngi umwire wi wa bata muno. Tusimame rogedoine rwagodie igoro twarana na mwavi Jesu. LCC wote wafuate procession. Watine mainge doge intwarana na mwavi Jesu. Twarana na ke twarana na ke twarana na mwavi Jesu. Wakorwa nyotuko kane monya twarana na mwavi Jesu. Mchungaji, leo twamuneana moko-inĩ ma Ngai ũcio wĩ hinya na tha nyingĩ, na rĩu thiĩi na thayũ. Naguo thayũ wa Ngai ũcio ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mwendete Ngai onake Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroge hamwe na inyuĩ mũkiumagara mũkĩhũndũka mawĩra-inĩ manyu, biacara-inĩ cianyu, mĩciĩ-inĩ yanyu, rĩu ona tene na tene. Praise team.